na gwiciria no ona andu magirwo kwirwo wazi mbura ino niyo kihonia kia mathina maria mwena nigetha andu maune maru makihoe makiria reke tuge atiriri gakio ni kwa uria karina na riu Moi wa thirikari na atwirire iria ciothe atwirire no mea ona akiaria no akimenyaga uria arauga twariwo twete mĩeri 6 ato gweterera ona gas twariwo ntukugura we 600 gas ndio rigana kuma 2008 ngina 6 kana 8 na 5 au kwa 5 yathi muno 8 ndiakiro gundi cia nini twagurite gasi mutungi wa kilo 13 ngiri imwe ndirora ndingĩririkana ogare tũgũkĩroriru tũkũroriru tũrĩ anini Maina. Karibu sana. Asante sana. Tugane no rutina ugethinjwo. No bo twiri uria kuria kigumo maundu maikarite kirithagia mwiroreri. Kigumo gutire na uru. Tuikarite wega no tuhoreire. Kindu tutari turona wega ni mbura. No no turakihoka uria kuhana riu niguo tutungeirie. Ni guka na ihenya. Njire andu akwa kigumo no turatindika wira. Moi no turathie tukirutaga haria turahota. Na ngwete uhoro ucio wario hau ni Kimani riria Kibaki onire wathani mwaka wa 2002 era andu no guthomwo gutakurihwo gutire mundu wetikagia kinya riria undu ucio onekire oguo kwirira andu maundu matoi twiragwo tukoragwo twitikitie maundu maria tui no maria tutoi ona magwetwo ndionaga ta mangikika oguo we ni ahorere oro oguo kindu gia tuhingicire muno thirikari no gwicire gutire mundu wahotete kumenya uria riu ari kwara oguo na mugika mibango tutiakoragwo na mibango ya ati gukona ngaragu gukona kiangazi kinya ha gikinyite oguo maundu maingi mabangetwo especially mairio twabangaga na kwethere okuo ni gukura gwa kinya hingo ena na gutikoretwo gukiura na turerwo na gutikura ngaragu eno ni uraigua ni nene gukirere yari ku 19 ya ni 83 kana 82 gutire gwakona ngaragu teno bururi uyu oguo kwina ngaragu nene oguo ni maundu maingi muno mangihingica undu ungi ukoretwo ukirehe bara ni gukorwo nayo ni urona ciringi ria irathi na ni ta economist ni njui yagirire gwitikirio twarane na market forces nigetha irirugamira haria yagirire rugamira meri ona yarugamira meri reke ngwire mungitura mwihenagia ati mwina mbeca strong na ti strong reke ikare through ihurane na market forces kinya haria rirugamira nigetha riu tu adjust maundu maitu tuhote kuruta wira na ciringi tunangwire riria ciringi yo hana uguo andu aria marendia macani marakena muno ni mambiriria ku enjoy mheshimiwa tondu matire mara enjoy tondu matikire mararihwo no mukendi indo na dollars inywe na inywe ciringi abata ni mukirihwo ni mukuonaga ciringi kaingaingi uguo for export andu ni marakena andu aria mararakara muno ni aria marakiri importers but gwiciria undu uria wagirire ni twitikire ati maundu maria mekitwo so far na uria ndugiona weta andu haha ni kuhaririria marahariria maundu maria tweranire na no mari stabilize tariu ni uronire na maguta ira ni marathire mara negotiate uhoro wa kugura maguta in bulk mukenderio mutako ni ana dollars nigetha dollars citu itige kwaga so ndirona tuthiete uru no maundu mothe matigithia handu hamwe na hingo imwe bora Kimani ciringi ni teire biu na ndigo mheshimiwa roiga ni ciumburane ciumburane na dola nginya haria turi kinya muico na ringi ugakora ringi ithuĩ muno tu importers tu ni kurehe turehaga ti gutwara tutwaraga koguo ithuĩ ukona riu andu ringi ni kunyamarika baranyamarika tondu indo ciothe tureka ona China igwa andu anyamakiba magiteta ni kugira maragira thina witu ta bururi ni ati tukoragwo tu net importers uguo ni kuga ungitara kiria twendagia na nja wa bururi na kiria tugiraga nja wa bururi kuma nja wa bururi tukarehe bururi ni ati kingi ni kiria tugiraga kinini ni kiria tutwaraga nja in fact last year turekite importation ya 2.1 trillion 30% of which ni maguta
na crunch nene ngina ya ndora nĩ ũndũ ũguo tũkoretwo tũkĩgũra maguta tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo petro dollar system ĩrĩa yarĩ ũiguithanio wa thirikari ya rũraya ya USA na mabũrũri marĩa mendagia maguta gũkĩgĩa na ũiguithanio atĩ maguta mothe marĩendagio na dola na nĩ ũndũ ũguo ngina Kenya ĩkoretwo ĩkĩgũra maguta mayo na dola. Ũguo nĩ kuga importation ya bilioni 700 ĩkoretwo ĩgĩkĩkwo na dollars na no amenya maguta moka kana ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ throughout yes open tender system ya maguta nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na kambuni ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩheo tender o mweri ĩkerwo thiĩ ũgũre maguta ũke wenderie arĩa angĩ na maguta makinya ũkoragwo hetwo ũraheagwo thikũ ta 7 ũkorwo wethete dola iria ciothe cia maguta marĩa moka nĩguo ũhote kũrĩha nĩguo ũhote gwĩka atĩa nayo ĩgakorwo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo nginya bũrũri wĩna wagu wa dola. Na number 2 mũhece tender ĩno aragweta ya thirikari ya ĩretwo government to government tender thirikari ĩrona nĩguo to save twambe tũtige kũhinyĩka mũno nĩ ũndũ wa wagi wa dola ĩkahe state corporations cia gulf states ĩmwe gũre maguta for a 9 months period nominate oil market omwe Kenya ũrĩa ũkũheo mĩeri 6 akorwo acokanĩrĩria dola nĩguo bũrũri ũkĩnyihanyihĩrwo nĩ kĩrĩa. But again inflation ya bũrũri nĩ ĩkoretwo igũrũ tarĩu inflation ĩ 9.2 koguo ũngĩrora maũndũ macio mothe nĩ ũkũ understand nĩkĩ ningĩ ũngĩthoma nĩ ũkũigua bũrũri wa US nĩ wĩrĩga gũtighten their monetary system dola yawe ĩgĩtuĩka stronger ona to ciringi ya Kenya ĩkoretwo ĩkĩ-affect ngina pound ĩrarĩ heavily affected ongorwo nĩ ta ona mbeca cia Japan ũngĩthoma nĩ ũkũigua last year gĩũka gũthira any currency against the dollar was affected but it nĩ ĩtuĩkĩte affected mostly nĩ ũndũ wa inflation maũndũ mangĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere but eventually ũguo mweci arauga nĩ atĩ at the end of the day ciringi nĩ rĩkinya harĩa gũkinya na tũmenye strength itũ as a nation na ciringi itũ ĩhana atĩa na ningĩ kwaura maũndũ mothe manjie gũ-stabilize ciringi no ĩgũcoka anjie kwambatĩra so nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo self correction ĩgũthiĩ kinya handũ yanjie gwĩ self correct ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩ-stabilize nao ciringi yanjie rĩngĩ gũgĩcokereria. Yes. Thank you. Nĩ twambe tũingĩre na nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa ndeto ĩyo igũrũ rĩgiĩ mũno tũkĩmũrĩka nginya ũteti ũrĩa wĩkuo na no mũno nĩ ngwendaga twambe tũhutie cia mũthuri ũgwĩtwo Fred Matiang'i mheshimiwa atĩ kamũcemanio ro kamwe cira ũgathira no gathira kĩambio na gwatuĩka gũtirĩ na ũira mũiganu na okay ndeto ĩno we ũramĩona atĩa? Ndeto ĩno ndĩramĩona na itanagweta cia Matiang'i nĩ ngwendaga kwĩra mũthuri ũyũ Kimani inflation December yarĩ 9.6 na thaa ici it's about 9 which means ĩrathiĩ ikũrũkĩte na kũngiũra tondũ a lot of inflation bũrũri ũyũ ĩrehagwo nĩ bei ya irio ĩgũthiĩ thiĩte thĩ. Ndeto cia Matiang'i niĩ ndĩronire bairũ ũmenye cira gũkũ Kimani I mean Bwana Maina cira onawe ũngĩthitangwo ũthitangagwo mũndũ ũrĩa wagũthitanga akorwo nĩ DCI makoya bairũ yaku makandĩka maũndũ marĩa marandĩka magacoka magatwarĩra DPP tondũ macira mothe bũrũri ũyũ maprosecutagwo nĩ director wa public prosecution na gũtirĩ igoti Kenya ona kũrĩa gwitũ Kĩgumo he DPM official wa DPP ũkoragwo hau nĩgetha we bairũ ĩyo amĩrore auge kana ĩna ũira mũiganu ka maũndũ marĩa marathuthurĩtio nĩ marathuthurĩtio wega na kana nĩ wagĩrĩire gũthitangwo ahĩtũkia thitango ĩgatwarwo tondũ tene ũtirikane gũtanagĩa separation iyo ya prosecution na thigari nĩcio ciathiaga igoti-inĩ na macira matũraga mateagwo tondũ we mareciria thigari nĩega makĩnyita ekinaĩ no ti qualified kĩwatho gũthitangana tondũ matikĩrĩ mawakiri so nĩkĩo kwagĩire na nĩ katiba ĩno itũ ya 2010 nĩgetha gũkoragwo atĩ cira ndũrathiĩ o wathiĩ macira magateo kana mũkaiyũria macira igoti-inĩ na mangĩona matiagĩrĩire gũkorwo kuo. So niĩ ndiramĩrora na mũcemanio tondũ ũhoro wa mũcemanio kaĩ wa ngathĩti ithuĩ tũtiũĩ ndĩramĩrora na review ya DPP
ko ndariviwete cira ucio teo riu ni tungirorania ciuria no tondu ni aroire fairo na ararivia aroiga cira undu aire guthii igoti-ini nie ngwitikania na DPP. Aha. Kimano mongiro na te iguru rigi ndeto ino na DPP arogire fairo ona ni hingo completely. Okay, undu wothe wikikaga bururi ukoragwo na aspect ya especially undu wothe wina uteti ukoragwo na aspect ya watho na aspect ya uteti thiini waguo. Wa mbere ni ati uguo mutongoria tariria ni ati DCI angirikia wira wake wa investigation no nginya ritwara fairo kuri DPP tando ucio no hetwo hinya ni katiba wa gwika public prosecutions. Na no roraga fairo iyo na nikio ngithoma qualifications cia DPP ni qualifications cia judge. Kuguo ngirwa fairo ni kumenya no kana ni ina hinya wa kuigana go stand mbere ya judge na ciro tuo na mundu akorwo ni kita mahitia kana ni kuona ringi investigation ndikitwo ya kuigana na akauga ciro hatifata tutinde tugite mathama igoti. Ucio ni watho. But again nigura gutiri kindu gikikaga ungiona kindu kia move ni kuri kiria gia giikia na no kuri undu mwe tugaga na githungu turagie wifi to when you can make peace andu aya ona tukiugaga ona tukiendaga kuga gutiri undu ungi urekika thutha wa curtains ri umane ati ni kuri nitui kana nitwiritwo ni magatheti atongoria mwena wa githini maracemanirie na no wega angikorwo no muhote kunyita Matiang'i na thirikari ya Kenya Kwanza na mwire Matiang'i thie wire athuria ni wa maconga muhera ni undu wa maundu maria muhothe wa mageririe tando ni gutuika ni amageririe maundu maritu maria tuwe na maria tuto na riu giko no muthie mujire na mwira ni ndatumwo muthuri ugwitwo Matiang'i njuge ni aherete na ndari na uru na ni ahoyo rekeri na reke twambe tuiguithanirie undu umwe mundu uria watuhenirie ni turi kindu gitagwo independent institutions kana commissions ni atuhenirie gutiri kindu kihinya na ndukanahenio ni mundu ta ofisi ya mundu witagwo president of the republic. Mundu ucio no thungukaga bururi mugima agetha kura na agacagurwo ni aringi mumuime hinya through constitution kana mumuhe political power mundu ucio akoragwo akiwield ni nene muno na ni ekuhota gucui na ndukanahenio ati ndari cui ni ekuhurira DPP amwirerekie ciro ucio ni tuiguithania no ucio ciro thire na DPP arega ri angikira ono kino kiuge ndam independent na ndigwika uguo uga ukuikara ku na niwe wina mbunge yakumira muthuri uyu tutingiaga kaundu tungimwethera mwetherei kaundu twikete yetherokire so at the end of the day no kio kuona nginya maciria maria marariho ma 15 billion DPP no emo matwari igoti-ini na ni ambite ku review fairo icio ciothe na akauga ni njega ithi igoti-ini wira ni muiganu aracoka aranjia gucirekia one by one mundu kunjira gutiri mugambo umire na hau thutha ukimwira mutongoria maundu mokire meru maundu bandoreke tugacira muthenya okay no ni wakwa ndo mundu kunjira ati DPP akirire uguo owe mutwari wa fairo no nete ni njega na ni ciagirirwo guthie mbere agicoka agiukira uguo akiona ti njege wikari hegaja Agio muno makiria oni waku ni mwitikirie kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, ndumirini ni igire mumwe nyanya igire kana kwitukira kuria kwa Maina Kihumo thiini wa Facebook yako kana page ni yako hau nigetha tukiaranirie turario horo wigie uteti na turario horo wigie utongoria maria marakorwo magithie na mbere na gukigario ra twaririe kwitukira njira icio ni gukorwo gigithoma mawoni maku no igaguririkania ndina thendi ciringi ngiri 300 na iria ndirahe muhotani witu wa keri na igukorwo ri njira huthu muno makiria kuingira thiini wa kitahitano giki ni guthie hari ha paybill number 570-3131 na kauti ni mwarige kiugo jaza ikira 99 nigetha wihotanire ngiri 300 paybill number ni 570-3131 na kauti ni mwarige kiugo jaza kira ciringi 99 tu na nigetha na okorwo wiyandikithĩtie kana okorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi ngiri 300 muhotani witu wa keri na ikiruga ithaa riria thaa igiri kana ikigera thaa igiri cia rucinde tugithi na mbere na direct mweshimiwa tukiuma thiini wa ndeto ino ya mundu gwitwo Matiang'i kuratuika ni kuri na mucemanio arakibangite wa mahoya na uguo ndeto irakioneka ndingigitwarana wega na mucemanio uria nake president aritanyitwo guthie mwena ucio
na koguo kurakioneka haha ni haria heragwo ndu no nguthe ha ciringi no nani no nguthe ha thumuni gukoneka tari njira ya thirikari gukorwo igietha thayo na nigetha ihote guthie gutemania micemanio kana president ahote guthie mwena wa githii gutari na ngayukano. Itana comment uhoro ucio ri maina independence ya institutions tori ni yagwetwo haha ni koragwo ho na ta ithuĩ bunge ithuĩ tutikoragwo turi extension ya presidency. Maundu maria tuciraga bunge to nginya makorwo maratwarana na uria president arora, ithuĩ turoraga maundu kuringana na uria turamona, na nikio wonaga kwi maundu mekuhitukio na mangi makaga kuhitukio o kuringana na riu woni wa bunge. Na ngwire ko gutiari na independence ya institutions, President Ruto ndagire president ko IEBC ndiarugamire na kihote gĩa gũkorwo it's an independent institution ikirega intimidation, makirega kuhuririria uria mekwanirira, makirega kukanja githurano, president witũ ndagire president. Uguo Kimani andu aya ni mundu uregaga kuhuthira hinya uria hetwo ni gatiba, tondu gutiri kindu kiateithirie bururi uyu ta gatiba ya 2010 na niyo yatumire githurano giki gikorwo gitari na ngui, tondu ko president uria wari ho wari na hinya wa kwira anirira ugio kugiathirio riendaga no gutiathire. So Chebukati ni aregire uguo na DPP agienda gukorwo independent na korwo na ndiroiga ti independent arugame na kihoto kia gutiri mundu ungimugiria ndari kundu angitwarwo no mundu witwo Nurdin Haji maundu maria akoretwo ega kuma hindi iria thirikari ya Kenya Kwanza yokire wathani-ini ni atumaga nginya ekirirwo nganja na nituigua nginya atongoria king'ang'a-ini makiuga hata yangu haijatosha hata wengine waondolewe. Niturakuigua nginya mutongoria ungi akiuga hata mimi yangu nimalizieni maneno akira president na niturona turaigua thutha wa meeting ya utuko umwe na DPP nirio ono theri namna haha hatiri na wira koguo ena ciuria nyingi muno. Ciuria icio nyingi ri ndireciria ciroka tondu thirikari ira irariho na andu aria mari mwena wa UDA ni moe ni mahang'itio muno tondu kwi macira maingi muno maigagirirwo nigetha utuike intimidated ucoke mwena uyu ungi. Uguo ni njui kwi macira maingi muno mekire na ni ndingitetera Nurdin kana democratize niwe uĩ kiria giatumite atware macira ma igoti-ini na no uĩ kiria kiratuma macira mau marute igoti-ini tondu ndari handu angirugama gigatiba oige ndirerirwo ni ng'ani andute cira uyu igoti-ini ndiutware. Bwana Maina interject no njurie muhesh kiuria kimwe. Ndironire committee ya Silvanus Osoro ireheire mundu uretwo controller of budget ibara nyingi muno na kirwo ndangiheana ciigwatio ciati ni ari cost kuhe ku approve mbeca ikirutwo na arerwo office yake ni independent na ni agirirwo kuregana na maundu ma mothe. Kuria kiuria kimwe tu angikorwo gutiri office imwe ikihuthiragwo ni thirikari na njugire it's my opinion ndire na evidence ni woni wakwa ni ndita Kimani wa Mwangi aya nduri abunge atumire bungeri makirigire kwira ODPP niki we office yaku ni independent angikorwo ciro uyu no atwarite through coercion ati gutiari wira muiganu no oire ciro gitwara ri ona we ndwagirirwo gwikate old office but gutiri mundu mwariirie arioha no uyu ungi ni kwa approve mbeca na akauga ni pressure ndaheirwo riu kurerirwo no nginya athie niguo atuike example ugakiuria atiri uyu watuika uyu no wanda no uyu ungi no wa mugongorika gugithiaga macira mau matihanaine Maina na njire Kimani ni ngoragwo committee ya finance na umuthe ni turambia uthuthuria wa mbeca iria ciarihirwo 6.14 billion cikenderio telco ati gituika ni yagurwo na ikirihwo na mbeca icio ciahuthirire marutire mbeca icio through article 223 na nĩ mbeca ciarutwo through article 223 ciagĩrĩire gũka bunge approve within 2 months yes kana twacoka bunge marehe na ciumia igĩrĩ no itiokire. So rĩrĩa mokire supplementary budget ithuĩ tũkĩamba tũkĩrega ku approve mbeca icio na tũroiga nĩ tũgũthuthuria nĩgetha tũthiĩ kĩhumo hũthĩre kiugo kĩu kĩa ũhoro ũcio. Office ya controller of budget
yo na nä turambia nayo rucinä rwa muthi nä egåka but reke ngwire mwarĩkio nĩ mũgũcoka ya DPP reke nyambe ngũtarĩrie constitution no thiĩ ũthome controller of budget yerĩtwo arelease mbeca kũringana na watho na aka-ensure ũrĩeka nĩ legal nĩ arĩ discretion ya kũ make that decision na ndũngĩmĩeheria na ndangiuga niĩ nderirwo nĩ ng'anie njige ndume mbeca kana ndatũmĩirwo SMS ndume constitutionally she has the powers to refuse na nikio ndiramwira we ũngĩtĩkia wabici yaku urore katiba wega ũthome urore ũrĩa wagĩrĩire kũruta wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkoaca we agree gũtirĩ na mũndũ wĩna limit ya gũkorwo akĩrũmĩrĩra watho kana gũtirĩ mũndũ atĩ ũtũngiuga atĩrĩrĩ gake ka wabici gake rĩ ti kũrutaga controller tondũ ũhoro wa DPP twari horo wi justice twari horo wi actually niwe kuite Britannia na kihoto kĩngĩagira tũngĩaga kihoto gũkũrĩa kĩbatie gũkorwo gĩkĩoneka nĩ kuga nĩ tũkiumire ithuothe barabara mũndũ ethere kihoto no ndoiga atĩrĩrĩ ũngĩrũmĩrĩra katiba ũrĩa wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ thirikari ndiramwĩra andũ matirĩ mamenya ta rĩu katiba ĩno ya 2010 ũrĩa yekire ya separate thirikari maita matatũ na ĩgĩtuĩka separated ĩgĩcoka ĩkĩnina opposition rĩu tũtikoragwo na opposition na nĩ njiguaga andũ makĩaria ũhoro wa opposition tũkoragwo na minority na majority na nĩkĩo tũkoragwo na majority leader na minority leader so waingĩra mbunge rĩ ti kuga atĩ majority na minority tũkoragwo tũkĩrũa hingo ciothe turoraga mawatho na nĩkĩo onaga committee nyingĩ cikoragwo na provision ya opposition ũguo mũmĩtaga ya minority na majority na committee iria irarora ũhũthĩri wa mbeca cikoragwo na andũ aingĩ a minority na chair wa minority gũkĩra thirikari ĩrĩa ĩrathana nigetha matigĩrĩre atĩ gũtingĩgwatio atĩ mbeca irahũthĩrirwo tondũ kwĩna super majority constitution nĩ yarehire mawatho mau mothe so we wĩ controller of budget you are supposed ufuate sheria we uge niĩ ndingĩtũma mbeca kũringana na gũtũmĩrwo SMS mũngĩririkana cira wa Goldenberg Koinange oigaga the late Koinange oigaga ahũrĩirwo thimũ nĩ Moi arĩhe mbeca cia Goldenberg rĩrĩa athire gũthuthuria atwarwo igoti-inĩ akorio ta nyonia harĩa wandĩkĩirwo marũa na letterhead kana instructions so cira watigĩirwo Koinange na akuire arĩ igoti-inĩ tondũ we wetĩkĩra atĩ no ũheo instructions verbal kana ũtũmĩrwo SMS na wĩna watho waku as a controller of budget nĩ ũragwaga haya nigetha tũke harĩ mũndũ ũgĩtwo Kimani tume haha then why double standard tondũ DPP tuiga atĩrĩrĩ augire ũrĩa athingagĩrĩrio nginya nĩ DCI akorwo agĩthitanga andũ na wabici yake nĩ independent ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthingĩrĩrio kana no wĩ thirikari okorwo nĩ Uhuru wa Kenyatta gũtirĩ mũndũ warĩ na power kũringana na gatiba gũkorwo akĩmũthingĩrĩria but all of a sudden okauga nĩ athingagĩrĩrio na macira maya mothe ameheria no gũtirĩ mũndũ ũraria Nyakang'ori nĩ bilioni cigana 15 no rĩu bũrũri nĩ wakanire haya na akuga atĩ na gũkĩringithia bunge within a certain period of time nigetha ĩhĩtũke na ĩkĩrĩtwo nigetha bunge ĩngĩkorwo ĩtarĩ in session tũkaheo that leeway atĩ tũtingiuga thirikari nĩ ĩkũrũgama tondũ tũtirĩ in session but kĩũria kĩu ndakũria mwahũthĩra mbeca ũguo mũcoke mũrege gũcirehe bunge constitutionally rĩu nĩ mũgwĩte ũguo ici irokire rĩ ona rĩu no cikũhĩtũkio but nĩ tũrarehe he kĩndũ tũronire atĩ na transition andũ magathiĩ makahũthĩra mbeca nyingĩ mũno within 1 month makĩhũthĩra article 223 warora emergency ĩrĩa ikuo gũtirĩ mũtingĩhũthĩra mbeca muge nĩ bara mũraka kana nĩ maũndũ mangĩ no ko nĩ ng'aragu that is something that andũ othe nĩ megwĩtĩkanĩria mũtongoria nĩ eka wega mũno tondũ maũndũ macio aratarĩria nĩ mama biũ atĩ thirikari nĩ ĩhetwo hinya wa kũhũthĩra mbia ĩcoke through article 223 thutha mĩeri ĩtanathira ĩrĩ tware mbunge yonanie ũrĩa yahũthĩrire mbia nĩguo mbunge approve kana yũrie ciũria perfect na tũtirĩ na thĩna na nĩma na nĩ waria ma atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo the
office of the controller of budget ena hinya wake na nĩ agĩrĩirwo kuga process ino tũrangera ti watho na niĩ ndikwa approve kabisa na tũtirege na tondũ nĩ ekire ũguo rĩ kũmũruta nĩguo kwagĩrĩire na tũtirege kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie na ngũria nĩ atĩ tondũ na office ya DPP it is constitutional office, independent office na nĩ atwara na ena mũndũ qualified to be a judge atĩ cira wa Rigathĩ wakinya gwake rita rĩa mbere nĩ angĩrorire evidence ĩrĩa DCI wetigai kũigĩrĩra mũthuri ũyũ gũtirĩ mbeca arĩte ndarora haha separate politics and illegalities niĩ ndĩ njũkĩte ya gwĩka atĩ watho na uge bairũ ya Rigathĩ ndigũtwara igoti-inĩ ndekire guo amĩoire agĩtwara ingĩ cikinya bilioni 15 rĩu rĩ kũroka regime ĩngĩ 15 regime ĩno ĩngĩoka rĩ rĩu ningĩ ranjio we kuga cira ũkarutwo ningĩ ũkagĩa nginya na investigating officer marauga twerĩtwo twĩke na twerĩtwo tũigĩrĩre and nothing legal has been taken against them tondũ angĩkorwo nĩ manũ etĩkĩrire niĩ ngũthing'ĩrĩrie ngwĩre thiĩ wĩigĩrĩre Maina na uge Maina nĩ augire ona nginya nĩ atwĩrire twĩke na Maina ndekĩte na wacoka we waumbũra wagĩcoka warekererio nĩ kĩna nĩ wahetwo ofici na ofici yaku warĩ ũrute wĩra kũringana na onarĩ ũtoguo Chebukati ekire na mũtongoria nĩ Ariema Chebukati ugire niĩ ndĩ na wĩra wa kũruta hetwo nĩ ofici rĩkũ mũndũ arĩa kũrĩa mũkũndwara no nĩ ngũruta ũrĩa wothe njagĩrĩirwo nginya njĩkĩte nginya ndĩkie ũyũ ũtekire ta Chebukati rĩ nĩkĩ areka ofici ũmũthĩ angĩkorwo Nyakang'o ũyũ ũtaneka ta Chebukati we nĩ ekũinũka rĩ ũyũ ũngĩ ũkoretwo wĩkuo na ndakoretwo nĩkĩ areka angĩkorwo ti double standard rĩ angĩkorwo ti double standard rĩ then tũtiũĩ nĩkĩ Asa ĩyo kĩũria no kĩũrio nĩ Ndini mwene we no Nyakang'o ndarĩ arakinya hakwĩrwo atĩ nĩ ekũinũka ũthuthuria by the way rĩu bunge ĩrutaga wĩra kĩwatho na tondũ bunge tũmiugaga nĩ a house of records gũtirĩ ũndũ wĩkagwo bunge ũtarĩ recorded na nĩkĩo maũndũ mekagwo kĩwatho na kinya investigation ciothe muonaga igĩkwo gũtirĩ ĩkagwo ona ĩno twamĩka ĩgũcoka ĩhũrwo bairo nĩgetha mĩaka igana ĩngĩgoka mũndũ ende kũmenya ũrĩa gwatuĩkire na ũrĩa gwatuĩtwo record ĩyo ĩho Tazi mheshimiwa nĩ tondũ he andũ kinyira uga nĩ ũrĩa regime ĩngĩ yahanaga na nĩ kũrĩ mahũthagĩra kaũndũ kau ũrĩa andũ manyitagwo nginya matena mahĩtia magateng'erio how different na ũrĩa tũrakĩonire Matiang'i atwarithio haha thikũ igĩrĩ kũrahathũka mũno aragĩũka ningĩ araukiuga ona nĩ agwĩtwara DCI thutha wa thikũ igĩrĩ tũkerwo ĩno ĩrarĩ ũmenyo gũtirĩ nginya na cira gũtirĩ na wũira oro wothe then tũngĩkiuga atĩ how different andũ arĩa nginya mekwo tũngĩkiuga matirahũthĩrwo atĩ nĩ thirikari angĩkorwo inyuĩ maugire ũrĩa thirikari ĩngĩ yekaga rĩ ũũ nĩ maya nĩmo maciaro na noguo tũrona mũndũ gwĩtwo Matiang'i arageragio gacira kau Matiang'i ndanagerio gacira kau na Maina maũndũ marĩa andũ mekirwo nĩ thirikari ĩyo ĩrarĩ ti gũthiĩ kwa DCI we ndĩ akĩnyitwo Mũrang'a kwarĩ thigari cigana onetio atĩa maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ thirikari ĩno nĩ manene na gũtirĩ mũndũ ũkũgerio gacira kau na president hingo ciothe twacemania augaga ndagetĩkĩra maũndũ marĩa andũ ake magereirio agereria andũ aya na nĩ njũĩ onake nĩ akenete mũno nĩ cira kũmweherera tondũ ũngĩoneka ũronekaga tarĩ kwĩrĩhĩria na ti kwĩrĩhĩria thigari nĩcio cioigire cira wambĩrĩirie rĩrĩa Matiang'i oigire gwake nĩ gwathio thigari makĩrega rĩu DCI makĩingĩrĩra nona makĩagarara watho magĩthiĩ metarĩ na kotonda makĩbunja nyũmba ya Matiang'i ndiũĩ kana marĩ na kotonda but mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie cira ũyũ rĩ ti thirikari yathire kũnyita Matiang'i nĩ Matiang'i wambĩrĩirie cira nako ithuĩ no tũrio tũngiuga andũ marekwo maikare ũrĩa magĩrĩire tondũ nĩ tuoire thirikari nayo nĩguo ũcio nĩguo mũrũgamo wa president na muoya thirikari ta rĩu niona kĩgumo na andũ arĩa twacinda tũtikoragwo mbara tondũ rĩu nĩ niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ mĩaka ĩno ĩgũka niĩ ndungate andũ othe wether nĩ wathurire ka andũ athurire wĩ wakwa ũguo naya nĩ ya president Ruto ũguo nĩ marekwo maikare na ithuĩ tũtindĩke thirikari tũgerie gũteithia mwananchi. Thank you. Kimani, ndeto ici. Yes sir. Oro wigi ndeto ĩno ya Matiang'i gũcia no tũgũkĩra rĩu kwĩna mũcemanio wa kĩbangi arabangĩtwo wa mahoya na nĩ ũronekana wahota gũkorwo gĩthiĩ kũrehe mũcukasuko no tiga na difference kũrĩa mwena
wa githie ugithoma maundu megiĩ Uteti riu twambe tuige watho kando kidogo ni rona Matiang'i tarokaga gutuika a force iri gigacoka kugia thirikari kuria githie andu ni mendete ndi kuri kindu gitagwo the underdog na githungu kana tungitua kurwa twi nawe Maina na nie ngoro ndi wa kilo 200 na we wa kilo 100 andu aria othe maratwirorera gikundi kinene gikorwo gikiwici no njinde tondu maundu mothe me against you na ungiugiria kiria giakire ndi nyoro muno ni gukorwo ati mutongoria ugwitwo President Uhuru ni onekaga tari ureka ati ura persecute njamba eno na gutiri kindu andu mendete kana mendete ku associate na kio ta kindu kira persecute na Matiang'i ni tuwi ni undu wa position ire ya holdete thirikari ni ya William Ruto ni ahuthirirwo ya President Uhuru Kenyatta ni ahuthirirwo mari eri tondu makire presidency na Ruto da resignire yari aweri reke twaragie ma no wega tondu constitutionally William Ruto remained the deputy president until the day he was elected president. Ucio niguo watho. Politically kana kiuteti maundu no makorwo mari ngurani reke tutige guthie kuu tuke kuri Matiang'i tuge atiriri position yake ni atumire ahuthirwo ta guoko tumetaga hand of the king guoko kwa muthamaki ungienda kugutha uyu tondu muthamaki to nginya uguthe no uhuthire Maina umwire thi uguthe na akihuthirwo na njira nene muno na andu othe ni monaga niwe weraga niwe wathiaga akaria cia Ruto njuru akaria cia ria angi ona maundu mangi DCI ekaga ni waiguaga cikirwo ni marari na blessed kana na marahetwo hinya ni Minister wa Internal Security riu andu ni metereire tondu niguo gugikoretwo gwi kawaida ati thirikari ino ingioka no ikerihiria kuguo riria Matiang'i ekuonwo ta kuri undu urathie na mbere andu no makona na nima inde ni ria kinyo na kiria gwikate ya kwirihiria na tondu niwe munini ri andu othe makaje kwana ta megwikate ni uraigua ni kurajitie kugia na to maundu turario mwena wa githii na no igua nake Machogu neragibanga homecoming on 24th president ni eguthie na kou no nawe mutongoria ni kuri maundu utangienda ndukwenda we mucamanio waku kugiagianga na andu maraugiriria andu marekanga ningi ni ukuyuria turagi at the end of the day ureka maundu maya werekereirie kugia kana kuona ki ungikirwo uguo wone at the end of the day bare no na twarwo ati kuga rucio tutigathondeka thayu ri hakiri bata uri kwa turwe mwaka tucoke tugeithanie kana twaria ngikone twari tutigeithanie rucine bara igithire kuguo giuteti ungirwa ni ukuona hari no teti wiho ningi onawe ri ungiona ni wanjia kuhurwo ri ona ndukiraga tondu ungiikara kuraihu kuhurwo ungethaniro ri gutionagwo ni opio kuonagwo ni Raila Odinga ucio actually